Githomo kia mbere uthoma kuma ibuku ria Ezekieli 37 kamwari ka 21 nginya ka 28. Mwathani ekuga atiri: nĩngũruta andũ a Isiraeli kuma ndũrĩrĩ-inĩ kũrĩa mathire, ndĩmacokanĩrĩrie moime mĩena yothe na ndĩmarehe bũrũri-inĩ wao kĩũmbe. Ngamatua rũrĩrĩ rũmwe bũrũri-inĩ ũmwe kũu irĩma-inĩ cia Isiraeli. Marĩathagwo nĩ mũthamaki ũmwe na matirĩkoragwo marĩ ndũrĩrĩ igĩrĩ. Na rĩrĩ, matigacoka gwatũkana matuĩke mothamaki merĩ. Matirĩthahagia makĩhoya ngai ciao cia mĩhianano kana magĩka maũndũ marĩ magigi ona kana wĩhia o wothe. Nĩndĩrĩmahonokagia kuma njĩra-inĩ ciothe iria mahĩtagĩria nacio. Ndĩrĩmathambagia magathera. Megũtuĩka andũ akwa na niĩ nduĩke Ngai wao. Marĩathagwo nĩ mũthamaki ũtariĩ ta Daudi, ndungata yakwa, na othe marĩrĩithagio nĩ mũrĩithi o ũmwe. Nĩmarĩrũmagĩrĩra matua makwa na mathĩkagĩre maathani makwa. Marĩtũũraga bũrũri-inĩ ũrĩa ndaheire ndungata yakwa Jakubu, o bũrũri ũrĩa maithe mao matũũraga. Nao megũtũũra kuo tene na tene, o ene, ciana ciao ona njiarwa ciao ciothe. Mũnene ũtariĩ ta Daudi ndungata yakwa egũtũũra amathaga agu na agu. Nĩngũthondeka nao kĩrĩkanĩro gĩa thayũ gĩa gũtũũra tene na tene. Nĩngũtũma magacĩre na maciare maingĩhe mũno. Nĩngwaka hekarũ yakwa itũũra-inĩ nao tene na tene. Ndĩrĩtũũranagia nao na nduĩke Ngai wao, nao matuĩke andũ akwa. Ndũrĩrĩ nĩirĩmenya atĩ niĩ Mwathani nĩthurĩte andũ a Isiraeli matuĩke andũ akwa kĩũmbe, rĩrĩa hekarũ yakwa ĩrĩkorwo ĩgĩtũũrania nao tene na tene. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo ĩkuma Jeremia 31. Icokia: Mwathani nĩegũtũmenyerera o ta ũrĩa mũrĩithi amenyagĩrĩra rũũru rwake. Mwathani nĩegũtũmenyerera o ta ũrĩa mũrĩithi amenyagĩrĩra rũũru rwake. Mwathani ekuga atĩrĩ: ta thikĩrĩriai inyuĩ andũ a ndũrĩrĩ, na mũmemerekie ndũmĩrĩri yakwa hũgũrũrũ-inĩ cia iria kũndũ kũraya. Nĩ niĩ ndahurunjire andũ akwa a Isiraeli na nĩngũmacokanĩrĩria na ndĩmamenyagĩrĩre o ta ũrĩa mũrĩithi amenyagĩrĩra rũũru rwake. Icokia: Mwathani nĩegũtũmenyerera o ta ũrĩa mũrĩithi amenyagĩrĩra rũũru rwake. Nĩ ũndũ niĩ Mwathani nĩngũũrĩte a Isiraeli na ngamahonokia kuma moko-inĩ ma rũrĩrĩ rũramakĩrĩtie hinya. Megũka mainĩre kĩrĩma-inĩ gĩa Zayuni, manĩrĩre nĩ gũkena na macanjamũrwo nĩ iheo ciakwa cia ngano, ndibei na maguta ma mĩtamaiyũ na cia ng'ondu na ng'ombe. Icokia: Mwathani nĩegũtũmenyerera o ta ũrĩa mũrĩithi amenyagĩrĩra rũũru rwake. Hĩndĩ ĩyo airĩtu nĩmarĩcimbica macanjamũkĩte, ona anake na athuri nĩmarĩkena. Ndĩrĩgarũra kĩrĩro kĩao gĩtuĩke gĩkeno na ndĩmahorerie makene na mathirwo nĩ kĩeha. Icokia: Mwathani nĩegũtũmenyerera o ta ũrĩa mũrĩithi amenyagĩrĩra rũũru rwake. Rwĩmbo rwa Injili. Mwathani ekuga atĩrĩ: thengerai mahĩtia mothe marĩa mwĩkaga na mũgĩe na ngoro njerũ na roho mwerũ. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 11:45 nginya 56. Ayahudi aingĩ arĩa mokĩte gũcerera Mariamu rĩrĩa monire ũrĩa Yesu eka makĩmwĩtĩkia. No amwe yao magĩthiĩ kũrĩ Afarisai makimera ũrĩa Yesu ekĩte.
na Wafarisai maheo ũhoro makiũngana hamwe na athĩnjĩri Ngai arĩa anene magĩĩta kĩama makĩũria atĩrĩ, tũgwĩka atĩa? Tonei ũrĩa mũndũ ũyũ araringa ciama nyingĩ. Twareka athiĩ na mbere ũguo, andũ othe nĩ mekũmwĩtĩkia, nao Aroma nĩ megũka mathũkie hekarũ itũ na rũrĩrĩ rwitũ. No mũndũ ũmwe wao wetagwo Kaiafa, ũrĩa warĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene mwaka ũcio, akĩmeera atĩrĩ, kaĩ inyuĩ mũrĩ akĩĩgu? Mũtikũmenya atĩ kaba mũndũ ũmwe akuĩre andũ handũ ha rũrĩrĩ ruothe rũninwo. Ũndũ ũcio ndoigire eĩrĩte we mwene, no tondũ nĩwe warĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene mwaka ũcio, nĩ kũratha arathire atĩ Yesu nĩ agakuĩra rũrĩrĩ rwa Ayahudi, na to Ayahudi oiki, no nĩgetha acokanĩrĩrie ciana cia Ngai iria ihurunjũkĩte ituĩke rũrĩrĩ rũmwe. Na rĩrĩ, kuma mũthenya ũcio, anene a Ayahudi magĩthondeka mũbango wa ũrĩa mangĩmũragithia. Kwoguo Yesu ndacokire gũthiĩ kũu Judea akĩonithanagia. Oimire kuo agĩthiĩ bũrũri warĩ werũ-inĩ, itũũra-inĩ rĩetagwo Efiraimu, agĩikara kuo hamwe na arutwo ake. Hĩndĩ ĩyo gwĩkorwo atĩ thigũkũ ya Ayahudi ya Bathaka nĩ yakuhĩrĩirie, na andũ aingĩ nĩ mathiaga Jerusalem nĩ ũndũ wa gwĩtheria mbere ya thigũkũ gũkinya. Nao nĩ macaragia Yesu na marũngiĩ hekarũ-inĩ thĩinĩ makoranagia atĩrĩ, ũgwĩciria atĩa? Kana hihi ndegũka thigũkũ? Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Ayahudi mabangire kũragithia Yesu, mena kĩgwatio atĩ maga gũkiria Yesu, Aroma nĩ megũka gũthũkangia hekarũ na maharaganie rũrĩrĩ. O mamakagio nĩ hekarũ yakĩtwo na mahiga, na makabanga gũthũkangia Yesu Kristo, hekarũ ĩ muoyo ĩrĩa yonanagia atĩ Ngai e hamwe na andũ ake. Makĩbanga kũragithia Yesu, mendaga kũhurunja arĩa othe mamwĩtĩkagia, makaga kuona atĩ Yesu nĩwe wakinyanĩirie ũrathi wa EZEKIEL, atĩ Ngai nĩ agacokanĩrĩria andũ ake amatue kĩndũ kĩmwe, na akorwo e Ngai wao nao matuĩke andũ ake. Ihinda rĩrĩ rĩa wĩnyerekia, we ũrũngiĩ ha? Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, kando rurumo kiesheko.